Ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ, gũkũ nĩ kwa Mũrori TV na kwa Nyarari ya Mũrang'a, na mũthenya ũmũthĩ tũrĩa mũrakĩona seti-inĩ tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo DJ Chris Stylus, mũtukania wa nyĩmbo na mwanabiacara mũnene mũno, na nĩ mũndũ ũrĩ gatũ na nĩ mũndũ ũĩ kũruta wĩra wake na mũndũ wanaruta na wanakenia ngoro nyingĩ. Na mũthenya ũmũthĩ nĩ tũrenda kwa njĩra nguhĩ twambe tũmenye DJ Chris Stylus no, tondũ I understand kwĩna andũ erĩ atatũ matoĩ DJ Chris Stylus no. Nĩ ũndũ ũcio Chris Stylus, yes, ũhoro waku? Nĩ kwega. Ndigĩtagwo o ũguo rĩu ti nĩo rĩtwa rĩa gwetha mbeca kana mũtu. Rĩa gũciarwo? Na rĩa gũciarwo nĩ Mwangi. Mwangi nĩrĩo rĩtwa rĩa rika. Rĩu Mwangi ũgagĩciarĩrwo bũrũri ũrĩkũ? Ũyũ wa Kenya. Matũra? O kũu o area icio cia Mount Kenya. Saa hii unless ni pin location. No ndĩ mũndũ wa mlima. Rĩu ndagwĩta haha nĩ tondũ wa rĩrĩ, Chris Mlima Stylus. By the way, mlima na tuko na watu kutoka Uswahilini. Sitaki kuingia sana. But tuhana ũguo na ndĩkĩrĩ Mũkristiano. Ngoretwo ngĩgũcaria nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ tũrĩ gũkorwo nawe o haha hĩndĩ ũrarĩ na event na tũkĩarangia ndeto igĩrĩ ithatũ, andũ arĩa meyũragia DJ Chris Stylus agĩthire kũ, na oho ũgĩkorwo wĩna igongona on na Wednesday. Na mũthenya wa igongona wa Wednesday rĩ, tũgĩkĩona maũndũ merĩ matatũ makĩyumĩria, na kando na maũndũ macio rĩ, tũkĩona andũ aingĩ mũno makĩũrĩrĩria atĩrĩrĩ, DJ Chris Stylus arutaga wĩra ũrĩkũ? Oh, niĩ toguo wakiuga rĩ, nĩ ngoretwo ngĩhũra biacara. Let me tell you something, kitu sijawahi ambia watu na gũtirĩ mũndũ ona njĩrĩte. Ũgĩkanona rĩu tiga we, nĩwona we tũngĩkuonaga gũkũ o mũthenya o mũthenya o mũthenya, every time unahoji una interview, tutaelewa. No ũngĩkanona tu mũndũ atĩ wĩra no gũtuĩke no gwĩkĩra njĩkĩraga motivational na kĩ na gũtirĩ handũ ngamuonia gĩbanda ngoragwo na thũkũma nyendagia, ndikamuonia mũgũnda nĩmaga waru ngarehe, ndikamuonia ng'ombe twendi ngamaga iria, there must be something. Rĩu niĩ ngoretwo ngĩ industry ya entertainment, nĩ thomithagia na nĩ ndĩ ngoretwo ngĩka maũndũ ma detailing. Mau nĩ maũndũ ma ngari, nĩ ũgemio wa ngari. Kwĩ andũ moĩ ũhoro wa Stylus Automotive, but then tunaifanyaga na mobile purpose. Mtu akitaka tunaenda tunamfanyia. Kuna client wenye tuko nao wenye urudi over and over. Nĩ twĩkaga ngari services cia kwaga kũgĩa gĩko na tũkahe mũndũ guarantee kwaga kũgĩa gĩko na kũgĩa damage, tũkahe mũndũ guarantee ya up to 18 months, 24 months. On top of that, nĩ no tũkĩrehagĩra andũ indo arĩa marenda gũsource indo kuma na nja wa bũrũri, that is laptop na DJ equipments, yeah, na okay, na no tũgĩkaga consultation kwĩ mũndũ ũrenda rĩngĩ kwambĩrĩria ũndũ na ndarenda gũthiĩ mahĩa, so and so on and so forth. Na nĩkĩo ũngĩaga mũndũ online, tondũ rĩrĩa ũreka kaũndũ na gũkũ ga gwetha irio rĩ na ngima rĩ, no wage gũkorwo mũno ũkĩ entertain andũ kana ũgĩikia kĩndũ kũrĩa Facebook page ĩrĩ oho, no rĩngĩ nĩ gũtuĩkire overwhelm, nĩ kwendaga gwĩka ka video ta gaka nĩ gũtukire, yeah. DJ Chris Stylus, rĩrĩa ndekĩrĩte video yaku kũrĩa mwena wa TikTok na mwena wa Facebook, nĩ ndĩronire first of all andũ aingĩ makiuga athire kũ. Thengiũ nĩ gũkorwo nĩ wacokia kĩũria kĩu. DJ Chris Stylus nĩ akoretwo akĩruta mawĩra. Harĩ kĩũria hiki maroririe mũno na bunjo, nginya angĩ ndĩraigua makiuga ĩ mbica ciake tũcitũirie ngarari-inĩ citũ. Arĩa angĩ marageria gũ compare mbica icio, arĩa angĩ maroria atĩrĩrĩ, nĩ akĩrĩ mũndũ? Kwĩna rĩu okay, oh, ũhoro wa family nĩ no ngũcokera rĩngĩ. Ũhoro wa mũndũ rĩ, mũndũ nĩ mũndũ, andũ nĩ aitũ othe, na ndihota kwarĩrĩria ũhoro wa mũndũ. Koguo mũndũ arenda kũmenya kana ndĩna mũndũ, no nĩ ngũheana namba njũrie personally ndĩhote kũmũcokeria kĩũria kĩu, but ndikũhota gũgĩcokeria mũingĩ wothe. Tondũ he mũndũ rĩngĩ hihi wĩna mwĩhoko na kana twĩna kĩrĩko nake nĩ ngwaria aigue ta ndamũhĩnga kũringana na ũrĩa tũrĩkanĩire. Ningĩ ona makĩũria kana nĩ ũrĩ mũndũ, matinoria nĩ mũndũ wa kĩ, no ũkorwo marenda mũndũ wa ũkĩmahũragĩra iratũ kana mũndũ wa wĩra kana mũndũ wainaga nĩ No nĩ ndĩramenya andũ maroria rĩrĩ, aroria mũndũ. Thaa ici ndingiuga he ndĩ na bathi ĩyo. Yeah, there's no ndirĩ na bathi ĩyo, no ndĩ na bathi ya kũgĩa na arata ama. Alright. Rĩu DJ Chris Stylus, nĩ tũrĩga gwĩka interview yaku na ũgĩtarĩria mũno na ũkĩ-invite andũ igongona, na oho before tũkinyĩte hau no nyende ũhutĩrie andũ atĩrĩrĩ, mũthenya wa igongona tondũ ndarĩ kuo rĩ, niĩ ndamakire nĩ kuona ma DJ maingĩ marĩa maklĩimaga atĩ nĩ ũmathomithĩtie. Andũ aingĩ me gatũ gũkũ nja. Arĩa andũ hihi matoĩ atĩrĩrĩ magereire moko-inĩ maku nĩguo hihi nĩgetha matigakiuge atĩ nĩ gũgĩcoca ndĩragĩcoca rĩ, no ũgĩtũgwetere DJ igana ũna. Kana kwĩganithia. Ĩĩ. Oh, now we, the list is endless kwa sababu hata no ndigwo nĩ kũrĩa ngwambia. No rĩu ona ndũkĩambia na Sony, our good friend Sony M, kairĩtu twendete, ni ka student. Sony amejisukuma, napenda venye anajipush, ako hii pande ingine na bado anafanya DJing, and that's the way to go. Kuna akina DJ Kariz 254. Unaona Kariz ndokire na ndiagire gũka nĩkĩ, no nĩ tũgĩkĩaria ndirĩ na mbara. Twĩna DJ Ricky Wayne, hena Thigitha Dibul, kuna watu wako uptown wanacheza reggae, wengine walienda outside country. Kuna watu wako Australia, kuna watu wako Dubai, kuna watu wako Qatar wote, na wengine wanafanya, wengi wanafanya hii industry ya nĩ weingĩ tũngĩtua kũmera moke. It's over 3000 students. Rĩu ndĩramenya ndingĩaga arutwo 1500 successful. Experience yaku harĩa Kameme yahanaga atĩa? Ũngiuga yahanaga atĩa? Rĩu nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro ũcio wa kũu wa media. Yes, experience yaku ya rĩrĩ, Chris, harĩa hena andũ marerorera maraspire gũkorwo marĩ DJ, angĩenda aiguaga no ende gũkorwo arĩ DJ athigithe akĩmix nyĩmbo harĩa Kameme, na there is now the reality. Niĩ ndĩngoretwo media nĩ ũyũ ũguo, na ingĩtua nĩ gũtarĩria mũndũ reality yakwa rĩ, he hĩndĩ nani ndarĩ na rĩtwa inene mũno kũrĩa urban. You know one For thing, sure, and there is that reality ya rĩrĩ ya vitu rĩtwa venye zina ziko rĩtwa kwa ũrĩa ground. rĩigana rĩ kana nĩguo ũhana. How was your experience with Kameme? No ũrigire tu gũkorwo ũrĩ Kameme kana what's your experience? No, I siwezi regret. No he thiri ĩmwe ingĩra andũ. Rĩrĩa ndambagia journey ĩno rĩ, nĩ ndoĩ nĩ yũkaga na fame, na nimekuwa mtu wa church, na nĩ ndamenyaga ngumo nĩ ĩtũmaga andũ morano na Ngai, so nĩ ndathaithaga Ngai mũno. Ona ndathiĩ handũ ndaheo compliment, ngera mũndũ atĩrĩ, "Ngumo na ngatho reke icokerere Ngai." Onokorwo nĩ mũndũ ũtekũhota kwĩra verbally, na kũu ngoro-inĩ nĩ ũiguaga ũrĩa ũiguaga rĩu mũndũ ũyũ arang'ana nĩkĩ na ngumo. Ndioyaga ngumo, heaga Ngai, ũkaugagĩra na kũu thĩiniĩ tondũ ndũrenda mũng'eng'anĩre ũgoci na Ngai. So nĩ ndathaithaga Ngai mũno, ngera Ngai atĩrĩrĩ, rĩrĩa maũndũ makagĩra rĩ, na ũhe rĩtwa, ndũkanahe rĩtwa rĩtarĩ mbeca. So na Ngai nĩ aiguaga. Nĩcokagia mahoya. Nĩ ĩcokagia tondũ ndekaga mathabu mau, wĩ setup-inĩ nani uko na big, very big name, lakini unajua watu ni watu tu, na andũ tutikaraga ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara, tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũjaji mũndũ kana ena ngari kana ndarĩ, kana ikaraga mansion kana ndaikaraga mansion, as long as mũndũ ũcio no mũhote kũ trade kana kũruta wĩra na kana gũikarania. No rĩu we are so judgmental, we judge by the looks. Wona mũndũ ũrĩa ahana ũguo nĩguo gĩtĩo kĩrĩa ũrenda kũmũhe. No kũrĩ o andũ gũkũ ũguo tũiraga na tũkahũthia mũno, no thĩinĩ wao kĩrĩa gĩkumakuĩte nĩ gĩa bata mũno. So ũhoro ũcio nĩ mũndũ wĩbangagĩra ũrĩa ũrenda kwĩyona atĩa, maũndũ marĩa ũtangĩenda gũcemania namo, ũgathaitha Ngai. Rĩu koguo na mũndũ wĩ industry-inĩ ta ĩno ũrenda kũingĩra industry ĩno, kĩrĩa ingĩmwĩra atĩrĩ, no ndĩmwĩre atĩrĩ, I believe ndĩigua ta kĩhinda kĩhĩtũkĩte, ndigwĩciria kwĩ andũ megũka thutha ũyũ atĩ tũigua makĩitĩra TV-inĩ kana radio-inĩ. I'm so sorry to say so, but nĩ njũĩ tondũ no ndaugĩte kĩndũ 7 years ago tũkĩambĩrĩria, nderĩte andũ, ndaugaga atĩrĩrĩ, every time ngĩka live, social media is the future and we are in the future now. We are in the future. Yes, ndaugaga ũguo andũ makona tarĩ wana. Sorry. Yeah, o andũ makona tarĩ wana ngĩka lives iria twekaga na kĩu. So ingĩra mũndũ ndũkaige expectation nyingĩ mũno thĩinĩ wa media. And then right now watu wako kwa economical crisis. Saa hii kufanya course ati ukitarajia kuenda kuandikwa kwa tenje ama kwa TV itakuwa noma sana. Wa mbere ũmenye atĩrĩrĩ, watu wana strain biacara-inĩ cio itũmaga andũ marĩhe mahote kũrĩhwo. Biacara ciĩ thĩ rĩ, mĩcara ndĩonekaga, so utakuwa frustrated na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo wĩna meciria me igũrũ mũno ũhoro wĩ kĩndũ, arabu ũgeka atĩa? Rĩu tiga ũguo andũ marauga atĩ nĩ ndarĩ na expectation na andũ, ndiarĩ na expectation na andũ, aca. No kũ base ndambi, no nĩ tũgũka hau ndarĩrie andũ, tondũ andũ nĩ maugire nĩ ndarĩ na outcry na outburst, which tutakam tuambie watu, but nĩguo ndauga mũndũ ũrenda kũingĩra ona thĩinĩ wa ũmemerekia atĩ ũtuĩke mũtangathi, ndingĩkwĩra ũkorwo atĩ wĩna 100% atĩ rĩu nĩ ũgoka rĩu atĩ ũkorwo wĩ mũnoma. Inde nĩ gũthiĩ tũthiĩte. By the way, mĩtambo ya TV na radio rĩ, itakuja ikue haiko. You should start seeing the future in a different way, ũrĩa tũtagakoragwo na maiki ĩno, ũrĩa tũtagakorwo na kamera ici, atĩ he handũ technology ĩgũkinya very fast atĩ nĩ kwĩra ũrĩraga indo ona we nĩwe ũraciona no mwenzako ndangĩona. Okorwo nĩ kamera, ũkamera start recording, mic on, una get na unafanya vitu, maybe zina record, zinaenda kwa cloud, alafu then ukiambia ishare, inashare na watu wote. So ona gadget ici rĩ, ona arĩa marathiĩ kũgũra rĩ, mwĩmenyerere mũno mũkĩ-invest na gadget, tondũ technology ũkaga ĩgacenjio rĩmwe, ũgakorwo ũrarĩ na investment ya mirioni 100 na indo icio ciothe nĩ bure. Look at the investment yenye ilikuwa imefanyika na mainstream media, the top three, hĩndĩ ĩrĩa thirikari yaugire nĩ tũgũthiĩ digital, nĩgetha ona mũndũ wĩna kanitha ahote gũkorwo ena TV, aricirika mangĩ memerekagĩrio, mũndũ wĩna kambuni ya mĩgũnda kana biacara yake no ahingũre TV ya kũ advertisaga indo ciake. Kulikuwa na uproar. No aririkana TV nĩ ciagomire hakuhĩ mĩeri ĩngĩ 6 nĩ tondũ wa change ĩyo. But change ĩyo nĩ inevitable. Thaa ici nĩyo tũrarĩra, so ona thaa ici no kũrĩũka change ĩngĩ nene. Koguo ngiuga atĩa, mũndũ ũrenda gwĩka ũndũ kana nĩ kothi, first consult, etha mũndũ, ona kaba mũndũ akũrĩhie. Ĩ toguo ndĩrauga niĩ ndĩrĩhagia consultation ĩyo. No korwo nĩ kothi ũrenda gwĩka, ngwĩre atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa njũĩ, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ fulani, nĩgetha ũtanaingĩra hau rĩ, ndũgeke mathabu ma gũcoka na thutha. Na mahinda nĩ marathiĩ na ihenya mũno. Thaa ici nĩ ũkũigĩrĩra kamera cia ta mirioni 1, after rĩngĩ ta mĩeri igana ũna kana mwaka rĩ, kume tũkamera tũngĩ rĩu tũhana ibungo na twĩna hinya gũkĩra kamera iria mũkomboraga goro biũ. So rĩu nyingĩ kwanja kũ dispose, ũkaga andũ a kwenderia. So nĩ wega mũndũ akorwo careful. No niĩ ndingĩra mũndũ atĩ mainstream, atĩ twĩna future mũno thĩinĩ wa mainstream. Technology is moving very fast. Wow. Thank you. We're still moving on na thank you mũno nĩ ũndũ wa clarify hau, tondũ ngĩrora, ingĩrora most of the DJs ũbundithĩtie rĩ, angĩ nĩ ndĩmamenyeire online, no kuona no mareka wega, andũ ta Shekez. Shekez, big shout. Ndĩmuonaga o kũrĩa TikTok, no kona DJ Queen Cynthia. nĩ ndĩmwĩroragĩra mũno na ngenda mix ciake mũno kũrĩa mixaga reggae. I'm a fan of reggae. Ndĩmumenyeire kũrĩa online, no kona nĩ areka wega. Koguo the future is online. Nĩ he bata andũ mamenye ũguo, the future is Online, online. Online. Nĩho tũrorete. Yes. Tondũ Nĩho tũrĩ. Nĩho tũrĩ. We are there. In No, fact, ũrauga atĩa ma? Ngai, ũrauga atĩa Jeva? Na nĩguo niĩ kwanja rĩu ndĩraigua, rĩu ndĩrauga nĩ ũrauga ũndũ arabu ngekora thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Rĩu ndĩraigua ndĩ future-inĩ ĩyo. This oh, na ngwĩre ũndũ ũmwe. Let me ask you. Andũ arĩa me mainstream media mekaga interview cianyu nĩkĩ? Ĩ nĩũĩ a couple of years ago mũndũ wĩ media-inĩ ũngĩamwĩtire interview ndangĩokire? Nĩ kũnyarara atĩ social, no thaa ici kaba kũhũrĩre thimũ na no agĩkambia ũndũ ũtathiĩte. So hapo ndio tuko. No niĩ nĩ ndaugĩte kĩndũ kĩmwe, tũkiuma mainstream, lazima mainstream tutainyorosha pia. Actually nakorwo nĩ tũrerorerwo mũno. Ta rĩu nĩ tuma kũndũ gũgwĩtwo na gũkũ Gatũndũ, gũkĩoya mĩhunguru ĩyo ya andũ acio makĩhoyagĩra kũu miungu-inĩ, kũrĩa kwĩna mũtumia ũrakuire kuo. No kona rĩngĩ mainstream, tondũ ĩrĩkĩra kaũndũ ka ndagĩka ka less than a minute. In fact, ona mekũru me, ũhoro ũcio nĩ inyuĩ mũgũtũma, nĩ inyuĩ mwaũ amplify. Mainstream ĩngĩatũtwara tũmaũndũ twa haha ũguo hanini hanini hanini, and those are the details watu wetu wanataka kujua. Yes. Ũgakorwo ithuĩ tũkĩmahe into details. Haya, no tũrathiĩ na mbere wega. Chris, nĩ njũ andũ metereire mũno kũigua atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrekĩrire video harĩa ya ũrĩa igongona rĩaku rĩahanaga rĩ, na harĩ ciugo iria wakĩaririe, na harĩ o interview wekĩte mbere, ũkaigua nĩ wagweta andũ ta Grace Mwai, andũ aini wainĩte nao harĩa kabere, na ĩgakorwo hihi ikĩrehe tashwishi atĩ hihi andũ aini nĩ makũgarũrũkire na angĩ magĩgũtunya nyĩmbo. Haha hĩndĩ ya mũthenya waku nĩ he hĩndĩ wahingũkire ngoro na ũkiuga nĩ ũkwĩra andũ ũhoro wa ma. Ndathi comment section niĩ ndĩrona like 98% andũ aingĩ nĩ magũsupportete mũno na makauga nĩma mũndũ ũcio nĩ aria ũhoro wa ma, nĩ wega mũndũ amenye arata ake na tũtige kũiga expectation. Arĩa angĩ makauga tũtige kũiga expectations harĩ arata. Angĩ nao makauga mũndũ ũcio nĩ mũrakaru. We rĩ, nĩkĩ, first of all, nĩkĩ gĩatũmire warie ciugo icio, na nĩ ciugo irĩkũ icio waririe? Ciugo icio ndaririe rĩ, ndiraicokia na ndingĩ regret, tondũ ũrĩa watũmire njarie nĩwe mwene muoyo na nĩwe ũtũranagia. Koguo ũrĩa abangĩte event warĩ kuo all through, we were, tulikuwa cool sana, everything was running smooth, nginya tũgĩkinya hĩndĩ ĩyo ngaya gũtinia keki. Ndiũĩ kana yarĩ mbere kana before, but then kĩũndũ gĩkĩ gĩokire o ũguo tu. Ndaiguire ngoro yagĩa na gĩcayo, ngĩyũria atĩrĩrĩ, andũ arĩa maiyũraga gwakwa nyũmba na studio rĩ, arata arĩa mahũragĩra thimũ itathiraga rĩ, njĩkĩra ũna, njĩkĩra ũna, Chris, njĩkĩria kĩna, njĩka ũguo, ndindĩkĩra kĩna, mathire kũ? Rĩrĩa ndaunĩkĩte magũrũ, marĩ kũ? Rĩrĩa ndakomete thibitarĩ, marĩ kũ? Rĩrĩa mami akorwo e mũrwaru ihinda rĩu rĩothe, marĩ kũ? Kaĩ marĩ arata mahana atĩa? Rĩu Ngai agĩkĩnjiguithia atĩrĩrĩ, nĩ wega ĩ, ũtangĩbanga igongona Wednesday na ini makoragwo me free Wednesday, gũtirĩ mũndũ ũthiaga kũina ndaci kana wĩkaga launch, gũtirĩ mũndũ ũlaunchaga nginya ibuku Wednesday na kĩrĩke, tondũ aini nĩ maiguanaga, tondũ nũĩ aini na ati ĩno tũrĩ ona ũngĩũka igongona rĩakwa ũtena teni, ũtakĩrĩ thirĩ wakwa wĩnaguo, ona tũgĩtũraga magongona-inĩ maya, no thiaga igongona rĩa mũndũ ona ũkamũhũrĩra na ũmenye kaĩ ndirĩ na kanyamũ ĩ, wĩre MC ndageke atĩ kana ona ũkaingĩra ona ũkarĩa na ũkaĩra MC atĩrĩrĩ, we ona maũndũ mau nĩ ona mũndũ agĩgũikagĩria ona 100 na akauga nĩ ngiri agũikĩria, na ndũngĩtinda ũgĩka atĩa. So ngauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũtendire gũka rĩ, no kwenda atendire. There are those I shared with on WhatsApp, angĩ ngĩhũrĩra personally, but they turned me down. Ndiarĩ na expectation now, they are not my, ona rĩu reke njarie wega, tondũ ndingĩgĩa na expectation nginya ona mũndũ ciaranĩirwo nake, tondũ mũndũ nĩ agarũrũkaga na mĩaka ĩyo nginyĩtie kũrĩ, no ngorwo ngĩgĩa na expectation na mũndũ ona mĩaka ĩyo ndakira rĩ, karĩ aũ ndĩrakĩ expectaga ma nĩwanyita. So ndiahanaga ũguo. Niĩ ndendaga kũmenya atĩrĩrĩ, nĩma piũ piũ ũũ Ngai ũkoretwo ũkĩnjiguithia nĩma agĩkĩka atĩa? Na ndĩrakwĩra ona kuma hĩndĩ ĩyo, ndĩrenda gũkwĩra ma ĩrĩa ĩtagwo ma, okorwo kwĩna mũndũ ũhũrĩire kuma thutha ũcio kũnjĩra, "Chris Ngai, ndiahotire gũka nĩ tondũ wa itũmi cigana ũna," no Alex Karani na Shiku K. Nĩwanyita? Yes. Na rĩngĩ nacio nĩ amwe arĩa wa ũyũ cua wanamathakĩra nyĩmbo wega biũ. Arĩkũ aya mekũnjĩra aya? Ona ti ũguo tu, no andũ tu genuine. Ta rĩu ona Shiku K nĩ mũini genuine, she's a genuine person. Mũndũ ta ũ ndakwĩra ũngĩ? Alex Karani. Mũndũ Karani nĩ is a genuine guy, ti mũndũ wĩho na ona Alex ona ndingĩaria, tondũ ngĩbanga igongona ũmenye kwanja Jeff nĩwe ndiarĩ nginya na committee. Do you know nĩ ngĩka mũthenya ũcio igongona ndiakomete ta thikũ 2? Andũ meciragia marĩ mathaa 15, these were 48 hours, tondũ nĩ ndakĩorganizaga haha, nĩ ngũmenya ũrĩa indo ici kĩna gĩgũka, kĩrĩa gĩgũcetwo kĩ, na njokerie ngatho timu ĩrĩa yagĩũkire ona mũthenya ũcio a Cringe na Kevin the Minister, njokerie DJ Quincy ngatho. Quincy nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno, by the way, amekuwa hapo, nĩ tũnyitĩrĩire thukuru, ndingĩriganĩrwo nĩwe, a journey of more than 10 years amekuwa hapo na andũ mokaga magĩthiaga. So ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio ũrĩa kwahanire rĩ, nĩ Ngai wendaga kũhane ũguo, na ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno ngoro-inĩ yakwa, tondũ kĩrĩa Ngai endaga andũ mathome nani rĩ, nĩ ndetĩkĩrire kũhũthĩka na gũ pass message ĩyo. Message ĩyo ndĩarĩ yakwa tu for my selfish interest, yarĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũingĩrire Nairobi ũmũthĩ, mũndũ ũrandĩkirwo last month, mũndũ wĩna mũcara mwega ũraingĩrire kambuni thaa ici, nginya ma family members na relatives thimũ ciake itirakira nginya ũtukũ thaa 8 cia ũtukũ makĩhoya favors. Mũndũ ũcio nĩwe ndũmĩrĩri ĩno yagĩrĩirwo nĩ kũmũkinyĩra, atĩ amenye andũ arĩa arateithania nao ihinda rĩrĩ, andũ arĩa me hakuhĩ nake rĩ, nĩ amathũrimĩte wega, tondũ ndĩrarĩkire kũmenya ngauga atĩrĩ, hatirĩ bata wa kũ waste ihinda inene gũka kũ na mũndũ ta ũcio handũ hanangĩke mĩaka 5, 10 rĩ, ta ihinda rĩu ithuĩ twaikara twĩ naive ũguo, tũtoĩ ũrĩa andũ makoragwo mahana rĩ, he bata ũrĩkũ ndĩmũime ũndũ ũcio? So ndĩramĩciaga ita testimony so that it can help others, tondũ niĩ nĩ ngĩũĩ Ngai nĩ arĩkĩtie gũtema njĩra. Whatever God has started, lazima atamaliza, na ndĩkĩrĩ moko-inĩ make na nĩ Ngai mwega. Harĩa ũkĩaria rĩ, andũ aingĩ nĩ mara, sorry, sorry, Andũ aingĩ nĩ makoretwo me confused, angĩ makonaga ta ũraria wĩna marakara kana tarĩ expectations warĩ nacio cia mbeca. Kana No, depression. Angĩ makauga, by the way, makauga nĩ depression. No andũ arĩa twarĩ harĩa rĩ, nĩ twamenyire ũrĩa ũrauga, tondũ wa rĩrĩ, ingĩrĩ mbeca wendaga rĩ, ithuĩ twarĩ harĩa hatirĩ handũ andũ mabocirwo kũruta mbeca kana kĩ. Andũ arĩa marĩ harĩa nĩ arĩa mokire kuga rĩrĩ, nĩ mekwenda gũkũhe mbeca gũkũgeithia na kĩndũ nĩguo. Ona igongona tũtingĩa ndingĩare kai na ti gũgĩkua ndĩrakuaga na ndĩ wĩra. By the way, nyambe njokerie Mwangaza Media ngatho mũno, itongoretio nĩ Pastor Mwai. Andũ acio nĩ ngoretwo kũu nimekuwa nikifanya job huko every Sunday, so ũcio nĩ Ngai. Na hĩndĩ ĩyo twarĩ hau makwaria marĩ, tondũ andũ no makagia na story rĩ, andũ ma expectaga ũkorwo ũthirĩte biũ. Ona kwĩ mũndũ tũracemania nake aranjũria, "Ngai, nĩ ũtũragia ngari? Chris, ndaugaga nĩ wendirie." Yo ndĩramaka, ndauga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo andũ makoragwo maki expect. Andũ aingĩ makoragwo mahana Chris, rĩrĩa nona rĩrĩa mwanaume angĩthiĩ ũcenjie handũ, andũ ona matiũĩ kana nĩ gym ũrathire, ona ahiki, ona mũhiki angĩthiĩ ahĩnje ũguo, he kaũndũ ũngiugwo ũngĩpunguze ũhĩnje, andũ marigagwo, "Hĩ, karĩ kĩ kayarwarire?" Oh, in fact karĩ nĩ ũrera ũguo nĩ njiguĩte nginya ũguo. Yo kwĩ ndĩ ndarĩ skinny ũru mũno mũno mũno. Nĩ ngwaria ma, tondũ nĩ ngarutaga wĩra ũyũ, because ona hĩndĩ ĩyo ndageraga maũndũ mau, nĩ ndamenyaga nĩ magatuĩka history mũthenya ũmwe. Kwĩ hĩndĩ kũngĩokire karũhuho njigue ta gekũnde. Ĩni nĩ kũhũtha kũhũtha. Ũthirĩte biũ. No nani ndagĩikara ũndũ-inĩ ũcio, Ngai athondeka, Ngai ahonia, ndacoka ndacemania na ndungata njega, manyitĩrĩra mũno. Na nĩ wega tũtĩage, nĩ nguga haha, nĩ wega tũtĩage andũ arĩa tũkoragwo nao. Nĩwanyita? Niĩ njũkaga kwa Pastor Mwai, nĩkuo thomaga. Na kwĩ andũ matamwĩtaga pastor, mamwĩtaga o Mwai, no nĩ mũhunjia na ndungata ya Ngai. Na rĩu rĩ, ndingĩaga kũheithia mũthuri ũcio gĩtĩo. Thaa ici rĩ, nĩ mũhunjia ũrĩkũ ũrarũgamĩte nani ihinda rĩu rĩothe, ona arĩa twahostaga Kameme? Gũtirĩ. Gũtirĩ ona ũmwe. Na nĩkĩ kĩngĩgiria njĩre Ngai atũrie mũthuri ũcio? He handũ Gũtirĩ. He handũ Chris wagwetire ũkĩgweta mũndũ ũgwĩtwo Kezia, ũrĩa mwanarutithania nake wĩra kahinda karaihu, na oho ũkĩgweta Karangũ. Na some days after ngĩona mũndũ ũgwĩtwo Karangũ agĩpost akiuga kũrirwo matikĩrĩaga sausage. Hihi nĩ gũkĩonania ta mĩario ĩrĩa akĩarĩtie atĩ gwaku nĩ makĩrĩaga sausage, yakĩrĩ ya maheni na ũhoro ũcio rĩ, na agĩgĩtetera mũno. We nĩ mwaranĩirie na Karangũ, kana ngoro-inĩ yaku rĩ, ũraigua atĩa rĩu, tondũ nĩ njũĩ, I'm sure nonete post ĩyo ya Karangũ akiuga kũrirwo matirĩaga sausage? Nĩ ndatũmĩirwo na ngũi ndeto ĩyo. Rĩu rĩ, ndienda kũmĩcokia, ndienda kũmĩcokia because no ndĩ na mbica na ona nĩ ũgima, nĩ ũgima, nĩ ũgima tu ndĩrahũthĩrire. Ndauga atĩrĩ, there's no need, there's no need, tondũ ĩgũtinda ĩkĩrehe na no ndĩmũ understand. Kĩrĩa niĩ ingiuga, na ndirenda kũgweta marĩtwa, no kũmwĩra andũ arĩa mũndũ mũrakenanĩra nao thaa ici rĩ, maraũkenera nĩ tondũ wa harĩa ũrĩ. Rĩrĩa atarĩ hau rĩ, niĩ nĩ ndamwendire rĩrĩa atangĩendekire, nĩ ningĩamũtindĩkire rĩrĩa atangĩatindĩkĩkire. No rĩu tondũ nĩaumire, mũndũ nĩaumaga hau rĩ, ũgathiĩ kũndũ kũngĩ na andũ matũragio riri-inĩ ũngĩ. Ndingiuga atĩ rĩu wĩra no wakwa, no onake na maũndũ make na kĩ na kĩ na kĩ, but that one time ni muhimu na to igongona, tondũ nĩndamwĩtĩte nginya hĩndĩ ndatahagwo, yes. Oh. Ye yo. Na nĩ Rĩu okire hĩndĩ ĩyo? Igongona no rĩtũme ndakarĩre mũndũ, ona ngari ĩgĩtũrĩkaga kũgũrũ. Hĩndĩ ĩyo You hĩndĩ ĩyo see? wamwĩtĩte ũgĩtahwo nĩ okire? Nĩ okire nginya wabici na akĩona indo, na guys were able ona kĩngĩ ndakĩmũtũmanĩire, ndahũrĩire nginya papasi na kĩ manyenderia indo. Ndendagia ta through a price, korwo nĩ mic ta ĩno nĩ ya 10,000, ndegereire nginya kwendia mũndũ wa 2,000 ngaga. Nĩ okire na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, he pastor mũrata wake na nĩ egũka kũgũra indo. Ndeto ciakinyire hau, ngĩthingata, ngiuga atĩrĩrĩ, Ngai, atokorwo nĩ gwakĩega thĩinĩ thutha biũ nĩ ndĩragia ũguo atĩrĩrĩ, we ũtameke ũkorwo wĩ mũkĩgu atĩ we ndũmenyaga andũ mendaga ũthire, we ndũmenyaga andũ aya matingĩenda gũkorwo atĩ wĩho na meho. Nĩwanyita? No rĩu niĩ ndĩkĩrĩ ũguo na hatikĩrĩ na thĩna, so we have a journey. Rĩu no ndakarĩre karĩ andũ igana ona twĩtaga na makaga gũka, no ndĩrauga ũguo tondũ niĩ nĩ njũĩ gathabarĩ kau. Ningĩ ndũteithagia mũndũ agagũteithia. Aca, ndiateithagia ona tũtiarĩ na kĩrĩko atĩ nĩ tũgateithania. Na to that man only, there's so many people itangĩenda kũgweta marĩtwa. Nĩ andũ aingĩ mũno mũno mũno, tondũ story no rĩu andũ mararaihirie ũhoro ũcio tondũ ena rĩtwa maraũraihia nĩgetha ũtuĩke ũhoro mũraihu, no ti ũhoro mũraihu. Na by the way, njarie haha, ndarĩ ahũrĩra. Nĩ reke twarie ma. Yes, nĩ ona ũguo rĩu ona ũkiuga atĩ kana atĩ tũtirĩ twaria na thimũ, so nĩ ndĩramenya ona ndiũkĩte haha, ndinoka kwĩyandĩkithĩrĩria kũrĩ andũ. Ũrĩa ũmenete nĩ athiĩ na mbere na kũmena, no ti niĩ aramena, aramena kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa, nakĩo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩa mwene, nĩ kĩa Ithe witũ. Koguo kĩu ũngĩmena no ũhũre, ũhũraga Ngai. Chris, ndonire mũini ũmũrĩtie atĩrĩrĩ, comment-inĩ, we nĩ ũrathiaga kũ support aini tondũ nĩ makoretwo magĩka magongona rĩ, we nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ-inĩ mao kana nĩ ũkoretwo ũkĩma support? Rĩu nani rĩ, ndithiaga, ndirathiaga kũrĩ andũ tũtateithanagia nao, na arĩa tũteithanagia nao ndanathiĩ, nĩwanyita, na arĩa mendaga ona ndathiaga hĩndĩ ĩyo rĩ, manjĩtaga nĩ tondũ wa position. DJ wa Kameme egũgĩũka oka tweta Chris egũkĩrehe andũ. Chris nyingĩ ndamũhe wĩra wa event rĩ, ndamũrĩha ngiri icio 30, ngiri 50 rĩ, ai ndakĩona gateway ya kũmũhũragĩra athakagĩre rwĩmbo ngĩmũhete wĩra, you see? So gũtiarĩ na kĩndũ gĩothe. Jeff Njena, rĩrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, thaa ici nokuo andũ matangĩenda kwaria ma. Nĩ trade ĩkuo, nĩ kĩ ũrahe, nĩ kĩ ndĩrakũhe. Andũ arĩa ndarĩ na outburst nayo na nĩ yagĩthirire nĩ andũ ndamenyaga atĩrĩrĩ, ma ona ingĩrũgamia kĩndũ kwĩ Ngai, Ngai no aigue ihoya rĩakwa tondũ wana play part. Nĩwanyita? No ti every Tom, Dick and Harry. Mũndũ agĩa igongona ũgathiĩ Jeba, nĩguo ũgathiĩ o mũndũ wa igongona. Aca. Kaĩ hĩndĩ ĩyo itarũraga ndĩraga ndĩraga ndĩna ndwari ya mũciari, no wandwaraga na ndirĩ ndeka nginya parento ĩyo atakorwo nĩ gũgĩetha indo. Nĩ ona nĩyo ingĩrambirie nayo njĩte arata nyambe ndĩmere mandware. So kwakwa it's not about money, nĩ ũhoro wa itĩo, na nĩ nyendete royalty mũno, ũtũtũrũrie itĩo na kaba ũkorwo ĩ menyage atĩrĩrĩ, ĩ ũrata ta ũrĩa wa Daudi na Jonathan rĩ, nĩguo ndĩretha, nĩguo tũkoretwo tũgĩetha, no ndũrĩ kuo, wĩna andũ anini mũno. Na ũngĩkĩmenya ũguo rĩ, ũngĩkĩmenya nowe wĩ kĩharo wĩ wiki rĩ, ona nĩ kweherera wehagĩrĩra. Chris, ngwĩciria hau ũrakinyĩte rĩ, nĩ handũ hega mũno na ha bata tondũ nĩ hateithia andũ aingĩ. You know one thing, Chris, ithuĩ nĩ tũkĩte thutha wanyu na nginya ona niĩ ndĩrabocirwo kwĩta kamũcemanio na nĩ waririe ciugo icio, ngĩcoka ngĩona nĩ wakinya handũ nĩ watuĩka emotional nginya nĩ waita maithori, na ngĩkiuga atĩrĩrĩ, ngiuga ũmũthĩ nĩ Chris waita maithori, rũciũ nĩ niĩ, no ti ũngĩ, rũciũ nĩ niĩ. Ĩ hihi ndĩracera naũ? Ndũĩ kaba kwaria ũhoro wa ma. Ĩ hihi ndĩracera naũ? Na ndĩrona ĩ kĩrathi kĩega mũno tondũ nĩ gũkorwo tũkĩbundithia andũ atĩrĩrĩ, na nĩkĩo nĩngwenda mũno twĩke interview ĩno nĩgetha ũtuĩke wa kwarĩria andũ. Na nĩ wega, nĩ waria wega mũno, nĩ waria atĩrĩrĩ, nĩ wega mũndũ akorwo akĩmenya, tondũ rĩrĩa mũthuri ũmwe anjaragĩria anjĩrire atĩrĩrĩ, wendo ndũtũraga, mũndũ aikaraga nawe nĩ kĩrĩa ũngĩoywo, kĩrĩa wĩnakĩo na kĩrĩa ũngĩtahwo. Rĩu rĩ, kaũndũ kau karatũma ndirikane ciugo icio, ndĩrauga atĩrĩrĩ, ĩ nĩma Gĩkũyũ nĩ kĩragwo andũ nĩo indo. Koguo nĩ ngũkuhĩrĩria andũ, no na ngĩmakuhagĩrĩria menye nũ ndĩrakuhĩrĩria, tondũ kũrĩ andũ ona ndamakuhĩrĩria kwĩ hĩndĩ ngamabatara. Rĩu ũrariganĩrwo atĩrĩrĩ, ndũreke ngũcokie kĩrĩkanĩro-inĩ. Kaĩ ũtararirikana ũhoro wa Esther na Mũredekai na Haman? Nĩ ũkũririkana ndeto ĩyo? Esther ndahikio kwa mũthamaki. Ĩ hatirĩ na mũndũ ũrenda kũng'eo haha. In fact, ona ũhoro nĩ ũkũhĩtũka na mũndũ ũyũ wakuhĩrĩirie mũthamaki mũno etwo nĩ mũthamaki, mũthamaki amũria atĩrĩ, ũngĩ mũndũ angĩka wega agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Akĩmwĩra maũndũ marĩa angĩenda gwĩkĩrwo atekũmenya atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũngĩ wa mbarara. Tũkoretwo ũguo. The first thing, first fruit unapatanaga nazo in anything that you want to do nĩ roho ũcio wa wĩiru. No takorwo andũ metĩkĩra, by the way, na andũ metĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa revival, nĩ niĩ nĩ ngwarahũra nginya andũ ona marĩtĩkĩraga, ona tũhoe, andũ mahoyage ona korwo nĩ online, tũrage kĩũndũ gĩkĩ tondũ gĩtũmĩte kũgĩe na maũndũ andũ ona matoĩ. Andũ nĩ makinyire handũ nĩ mathianagĩra nginya kwago, rĩu andũ nĩ mathũkanagia. All these things are there. Industry na maũndũ ma industry ma na tacio. Maũndũ makĩrĩ kuo nginya tene. Ai, kaĩ wĩciragia andũ mathiraga o ũguo? Aha. Ĩ? Yo. Gũgakorwo Wona maũndũ gũgakorwo maya maingĩ. Gũgakorwo gospel-inĩ no gũgakorwo atĩ Ĩni Ngai atagĩtigaga mũndũ. Ngai angĩgũtiga atĩa na akorwo thĩinĩ waku? Okay, ndiũĩ, ndiũĩ ũguo. Ĩni, katarĩ maroho mau mekuo, wagĩkorwo nĩ ũiguaga kwĩ maroho ma confusion, andũ nĩ maikagio nginya maroho ma gĩkuũ. Ĩni, ũkorage no accident ũragĩa tu, ũkahonokera ciarera nĩ Ngai ũrarega nawe. Rĩu kwĩna igongona irũgamĩtio na kũu. So maũndũ kũhota na ndũgacoke kũhũrĩra thimũ. Koguo nĩ ũraiguire ngoro yaku rĩu ĩ at peace rĩrĩa ũrerire andũ atĩrĩrĩ, mũtharie namba yakwa. Tondũ No, let me tell you, gũtirĩ kĩndũ gĩcetaga mũndũ free ta ũma. Ndirĩ ndaigua, na ndĩrauga maita maingĩ mũno, ndirĩ ndaigua ndĩ liberated ta ihinda rĩrĩ, tondũ wa nĩ njũĩ Ngai nĩ mũkenu. Gũtirĩ maũndũ ndĩraririe makwa ma gũthugunda. Ũcoke ũmenye twĩ industry-inĩ, mũndũ arokĩra ũmũthĩ agekĩra irinda nĩgetha video yake yonwo, nĩgetha akaruta rwĩmbo rũcio, all sorts of things, maũndũ marĩa tũtarĩrirwo tũĩ. People are looking for shortcuts mingi sana, no rĩrĩa twatua kũheana ũhoro wagĩrĩirwo nĩ andũ nĩ mawoe tarĩ ũhoro moe ĩta message seriously, andũ ũgakora no mũthako. No kũrĩ andũ mekuoya ndeto ĩno na ũma na seriousness na ĩmateithie. But haikuwa tu message, it was not about myself. It was not about myself. Mũndũ ũĩ kũmenya no amenye. It was not about myself. Ilikuwa mimi nishatoka kwa hiyo stage, hiyo mambo nishatoka, but nika feel there are so many people who are still going the same route yenye nilikuwa napitia ya kufikiria ati you are supposed to do good to every Tom, Dick and Harry. That's an eye opener, Chris. Tondũ ngwĩre harĩa tũrorete matukũ-inĩ maya tũrĩ rĩ, andũ aingĩ mũno maratekĩrwo advantage nginya even when it comes to relationship. Mũndũ ũrakwenda nĩ kĩrĩa wĩnakĩo, ti nĩ ũndũ wa wendo. Mũndũ ũrenda kwĩkuruhania nawe nĩ ũndũ wa harĩa ũrĩ kana rĩtwa rĩaku ũrĩa rĩkĩhana, magĩciria nĩ mekumĩra. Maũndũ mau mothe ngĩonete. Ĩni, it's been a journey, mĩaka 15, nĩkĩ ũngĩkorwo ũtonete ona andũ a gwĩtua andũ a ma, andũ Ngai agũtũmagĩra, andũ matakũrekagia. It's nĩ journey, nĩ kĩndũ gĩgũgũthomithia maũndũ maingĩ mũno. Ah, ndĩna story nyingĩ ona tũtingĩrĩkia, my brother. We cannot finish, we cannot. Na hiyo ni tip tu ya iceberg. Vitu zinakam, vitu zinakam, lazima tuweke kila kitu kwa line vile inafaa. Ngũrie atĩrĩrĩ, rĩu before igongona rĩ, rĩrĩa ndarĩ media rĩ, niĩ ndiũĩ kana nĩ ũkĩ experience ta kaũndũ ta kau. Rĩrĩa ndarĩ media rĩ, nĩ ndahũragĩrwo thimũ like on a daily basis: "Niaje bro, mazee, niko na ngoma mpya, niko na ngoma kali, niko na ngoma, nikuone lini bro, nikudropie lini, bro, si wacha nikutumie email nĩgetha ũkĩmũthakĩre." No after ndauma harĩa rĩ, ona arĩa matamenyete nĩ ndauma mahũrĩra rĩ, ndamera nĩ ndauma rĩ, ndirĩ ndona thimũ ciao rĩngĩ, ona kĩ, ona angĩ matirĩ Rĩu manjaragĩria. Reke We nĩ ngwĩre. ũkoragwo nĩ experience such? Yo, ku experience such, kana nginya ona nĩ ũkoraga one year later he mũndũ ũrakwandĩkĩra message atĩ ũmũgeithie e mĩtambo-inĩ. Ĩ nĩ atĩ ũrauga we? Ndathikagĩrĩria message, ũtũraga ũkuo. He hĩndĩ a friend of mine, ndiũĩ kana nĩ mũndũ gwĩtwo Njogu kana nũ, ndiũĩ nũ wagĩte gũka wa kwarĩ na ũndũ wa ũtarĩ studio, gũtiarĩ na memerekia studio, kwarĩ na live broadcast, na rĩu kana ũrĩa mũndũ atũmaga mũndũ wa kũmũnyitĩrĩra, but tuonete maũndũ maya, unaona tu kuna watu tu kama 10 wamekutumia tu message tu wagutee atĩ nĩ marathikĩrĩria na show nĩ njega mũno. So nĩ gũthiaga ũguo. So ndĩrenda kwĩra mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, fakeness yenye iko na watu saa hii ni noma sana. Yes, thaa ici mũndũ nĩ andũ marabũnji nginya maratathi ma thibitarĩ ya na mũhũri nĩ ũgwĩthondekera nginya taũni, ĩni, na font ĩthondekwo wega. Wona wekĩra ũguo, watũmĩra andũ ngurubu-inĩ bill ya 800,000, matikũruta mbia. Twagĩte gwĩka maũndũ mau nĩkĩ? Nĩwanyita? Tondũ hena ũigĩrĩrĩku tũrenda, na nĩ tũrenda rĩrĩ gũikaranga, nĩwanyita? Koguo So- mũndũ nĩ arahara na agakoma thibitarĩ na akarwara Ah, nĩgetha agĩcangĩrwo. Mi nimeona, nimeona, tondũ nĩũĩ niĩ ona nĩ ngoretwo nginya na sister mũrwaru o gĩtiribũ-inĩ kĩu na agakua. Yeah. Na nĩndethire ona andũ mangĩnjangithĩria tuone mbeca cia kũrĩha thibitarĩ, tondũ my sister was a Muslim. So akuire, aliaga, akuire ta ũmũthĩ thaa 6 na some minutes, eh? Na Arĩ athikwo rũciũ thaa 9 ĩtakinyĩte, na kwarĩ na very huge band. No imagine mũkĩ fundraise kĩhinda mathaa 12. Yeah. Na no ngwĩre key people nilipigia kwa hii industry sana, nilipigia wasee, andũ arĩa othe mekĩra ũĩ moyaga mbia ngurubu-inĩ cia aini, gũtirĩ mũndũ itahũrĩire na gũtirĩ mũndũ wakamire through. No reke ngwĩre, Ona online, ona ũteithĩtie andũ, gũtirĩ mũndũ wokire online agĩgũcokeria. Online rĩu niĩ ndingĩathire online. Nĩwona tũmaũndũ tũngĩ ta tũu nĩ personal. Rĩu angĩkorwo wĩna arata na no mũhotane ũguo rĩ, aini ũcio nĩguo wendo. Ĩ Chris, kĩ mũcokanĩrĩrie andũ ta 100 wa 3000 3 3 3 kana 4 4, ũhoro ũcio ũthire. Ũhoro ũgĩgoka online rĩ, it's something serious. Nĩ ona ũhoro ona andũ aya mokaga gũtwĩra tũmahothĩrie mbia online-inĩ, sometimes it doesn't make sense, tondũ ona mũndũ ũrĩa ũrakwĩra atĩ ati andũ othe, kwĩna cases cikoragwo ciĩ critical mũno. Mũndũ ũcio andũ ao matirĩ kĩndũ na matirĩ mũgũnda mangĩendia, ona gwa gũikara rĩngĩ matirĩ. No okorwo mũtirĩ mũgũnda, okorwo mũtiendetie mũgũnda na mũtiendetie indo, mũtikambe gũtanga andũ. Oboy, mwambe mũtange family yanyu. Family yanyu yaremwo, mũtũrehere, tondũ ona andũ arĩa angĩ mena mathĩna nĩguo. And hau nĩho hiyo ni kitu pia ina need kuongelelewa, kwa sababu people are being misused. Wanyita? And then ta rĩu niĩ ingĩũka haha njĩre andũ atĩ nĩ ndĩrenda o mweri ngĩe na subscribers rĩ, kana o mweri nĩ ndĩrenda andũ marĩheaga o mũndũ 500 tu, nĩ ndĩteithagia ciana cia ndigwa rĩ, na atumia a ndigwa na athuri a ndigwa rĩ, nĩ andũ aingĩ mangĩũka? Aca. No thaa ici ingĩrehe mũndũ haha njuge nĩ ndĩrenda ena mbirũ ya mirioni 8 tũhothe, tũkũrara na mirioni 6, acoke rĩngĩ athiĩ India aikare thikũ 2, acoke e mwĩrĩ, no hauma na kĩoneki kĩngĩateithia andũ angĩ generation ya mĩaka 10 kana 20 mũtangĩrũgama nakĩo. You see, that's the irony. Wow. Hey, Chris. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũelimisha maũndũ merĩ matatũ, tondũ ta rĩu ngwĩciria mwĩroreri nĩ aramenya atĩrĩrĩ, it's high time ũmenye ũrata waku ũraũ invest ha. It's the same thing. We invest on a good friendship and people who are worth you. And in fact, not even investing, ndĩrenda kwĩra mũndũ wothe ũranjĩrora, menyaga kũrĩa mbia ciaku irathiĩ. Yes, ona harĩa ũtwaraga mbia ciaku, ona harĩa ũtwaraga gĩcunjĩ, menyaga nĩ ha ũtwaraga, menyaga nĩ kũ mbia ciaku ithiaga. To handũ hothe. Yes, nĩkĩo andũ ũrakora ũmũthĩ wĩna 50,000, rũciũ ndũrĩ na kĩndũ. Na Mbia mũhunjia no ciaku gũtonga aratonga. Ona ti ndĩraria ũhoro wa mũhunjia, ndĩraria ũhoro wa maũndũ gũkũ ona kanitha, ona andũ tikuo makĩregaga kũrutana, no marenda irathimo. Andũ magĩraga kanitha irathimo na matirenda kũruta, no mwetio maruta na gũkũ nĩ mũraruta, mwetwo harambĩ na matanga nĩ mũraruta mbia. Me, I support the leaders of the church sana. Mũhunjia agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩkula minofu, tondũ arĩ mũndũ ũcio from kĩroko nginya hwainĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ eciragia nĩ ũhoro wanyu, gũtirĩ kũndũ athiaga kũrĩma. Akamũhunjĩria atĩa Sunday? Ona tiga ũguo, ĩ andũ arĩa maroka nginya on a daily basis, ĩ mathimũ ma mũndũ ũrwaririe mũndũ, niĩ ndingĩarĩ ndeto cia hunjia tondũ Nĩ mami ndaingatwo. Mami hau ona ti ndawa ahoe, nĩ ndungata tu ya mũhonia tu na ahona. Nĩwanyita? Nĩwanyita? Na ndatũraga thibitarĩ, no mũndũ ũcio mũngĩmũrekereria mwage kũmũhe kĩndũ, mũrenda akue ta mũgo wa kĩbirũ. Bũrũri ũyũ na andũ ũgũkua tuo ũkĩmarathagĩra. Koguo no nginya ũkorwo wĩ mũgĩ. Koguo ũrore nĩho ũratwara mbeca ciaku. Ũrore nĩ ha ũratwara mbia ciaku, who nona nũ ũrahe mbeca ciaku, mũndũ ũcio nĩ worth. So ũguo nĩguo ingiuga, but nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ marĩ o kuo na kwĩna irathimo gũkũ nja. Bata nĩ ũmenye atĩrĩrĩ, nĩho ũngĩruta kĩrathimo kĩrĩa gĩ kĩama. Yes, and then njuge ũndũ ũmwe, tondũ nĩ nyonete andũ ndĩrenda kwaria ũhoro wa andũ arĩa maugaga nĩ mekaga humanitarian work kana charity. Ũhoro wa charity na humanitarian umaga na ngoro, nĩ kĩheo mũndũ aciaragwo nakĩo, no gĩtirutagwo nĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ. Okorwo nĩ ũrenda gũteithia rĩ, ndwambe ũrute mbeca ciaku, na tondũ ĩ tondũ no nginya ũtuonie hena cio. Okorwo nĩ mirioni 3 tũrenda rĩ, ndwambe ũrute 200, ĩ tondũ nĩ ũgĩthũkũmaga, ũtuonererie example. Na ĩkorwo nĩ kĩrathimo ũrenda tũgaĩka, ũragĩtũgaithia, ti to nginya ũtũgaithie kĩa hinya. So nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, vitu zingine ukifanya, be a good example. Yes, tondũ ona ngurubu-inĩ cia WhatsApp ndũkĩona ona mwene igongona andĩkĩte hau 100,000 kana 50, ona okorwo rĩngĩ no kakara. No nginya ũtuonie we nĩkĩ ũraruta ũgĩtwĩtia. Nĩ mwĩyũragia ũguo? Eh? Nĩ ũrĩ weyũria ũguo? Niĩ ndĩyũragia. Eh? Ĩĩ. We rĩ, ũgĩtwĩtia nĩkĩ ũraruta? No rĩngĩ kaingĩ ndiũragia tondũ ngorwo ngiuga atĩrĩrĩ, Ĩĩ, ehe. Ni tenda wema nenda zako. Ndagĩtuĩka convinced atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩa tũrateithia. Watuĩka convinced atĩa? Ĩĩ, atĩ mũndũ ũrĩa Ĩĩ, tũrateithia. No nginya ũmenye atĩrĩrĩ, we ametoa nini. Unacheka sahi, ka ile shughuli nilikuwa nafanya ya kufeed the street boys na street women tao. Nigetha wone Ngai biũ rĩ, no nginya gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩhagĩrwo thogora. No nginya ũrĩruta kĩndũ mũhuko. No ndũngiuga tũgũka gũkũhiũhĩrĩria from zero. No nginya ũtwĩre atĩrĩrĩ, yo ici ciakwa 50, ici ciakwa 200, cio ndaruta, ikĩrĩriai mũndũ ũkwenda. Na ũkorwo atĩ ona andũ mangĩaga gũ come through, you are okay with it. Tondũ we nĩwe ũĩ kĩgayo, kĩrathimo kĩrĩa ũkũgaya. Ĩni, tondũ ona irathimo itiringanagĩrĩrio, my brother. Zi. Aha. So nĩ njũĩ kwĩna majority, ona ndũreke andũ magũcokeria haha, kwĩna majority matũraga marutaga, macangaga, na nĩ magaga kuona rĩngĩ Ngai. Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, mũndũ amenyage nĩ ha aratwara. Na nĩ nũ ũrahe. Na nũ ũcio ũraikĩria kana nũ ũcio ũrahoya ũkahe. Ni nani huyo? Ni huo mtu ni worth. Nĩwanyita? Andũ arĩa maheanaga rĩ, kũu rĩ, nĩ marathimagwo. Nĩwanyita? Nĩ monete Ngai. So we stop just following people blindly. Yeah, na gũtirĩ mũndũ ndĩrarĩrĩria kana gũtirĩ mũndũ ndĩraĩka atĩa. I'm just a neutral person who is trying to kuambia watu venye vitu zinafaa kuwa. Ndigĩtie tu maũndũ matanyihĩire mana. Your friendship and with Karitei ũhana atĩa? Tondũ ndaiguire nĩ gũsupportire mũthenya ũcio nginya ũkĩaria Karitei no ũraigua kana kũgũtha akiuga ĩ mere ũhoro wa ma, hingũka brother. Ah, he's a good guy. Ndingiuga nĩ kanda njũru, kanda njega, tume naye. No na wona ta rĩu ona Karitei tiga hĩndĩ ĩyo na tuonana rĩ, nĩ tũranĩtwo, andũ mena maũndũ, nĩkĩo ndĩrakwĩra ona ndũngĩkua andũ, because people are going through a lot. Na nĩ tũikaraga, ta rĩu ngwĩre, kuma mũthenya ũcio wa igongona, twaririo mũthenya ũngĩ, tũtirĩ twaria rĩngĩ. No ndingiuga atĩrĩrĩ, hĩ nĩ okire akĩngirĩra, tondũ onake na mũtũrĩre wake nĩ aratindĩka, na nĩ ndĩraũcukuma mwena ũyũ. He's a great guy, he's a good guy, na ndirĩ na ũru. Kĩrĩa ingiuga tu mbere ya kamera nĩ atĩ niĩ gũtirĩ mũrata wĩ haha ũkĩrĩte Ngai. Gũtirĩ. Na aya angĩ arata angĩ othe no ndigane nayo anytime, ona ũngĩkorwo wanahaka maguta. Ĩĩ. No Ngai. Ĩĩ. Maandĩko maugaga ũrĩa ũgĩte niĩ nĩ agĩte kĩndũ kĩa bata. Na ti ndĩrauga, nĩ maandĩko. Nĩ maandĩko. Rĩu ĩ, the other thing, thukuru ũhana atĩa? Thukuru ti mwega, nĩ tũgũcokereria rĩu. But tunajua tumekuwa hivyo chini ya maji. No ĩ, ndĩretigĩra rĩngĩ ona kwa ipu thukuru ciana itigoke nyingĩ njage kwa kũithomithĩria. We still have a small space. Wacha tu tuongee ukweli. Tuwezi accommodate more than 10 people. Una get? No tutikĩrĩ kĩoneki kĩu gĩa gwaka thukuru kĩrĩ oho. Andũ no waindo, so na nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, andũ Ngai nĩ arehaga andũ a wendi mwega. Nĩ ũiguaga mũndũ nĩ uma na kũu akamwĩra atĩ ĩhĩ niĩ ona ndamũhe kĩwanja akai. Kana mũndũ akamwĩra ĩhĩ niĩ na ngoroba ndĩrambatia nĩ ngũmũhe floor ĩmwe gũthomithagia ciana. Kana mũndũ ũngĩ agakwĩra ĩhĩ ndagũikĩria kĩndũ ĩ ndĩrenda ũnyitĩrĩre ciana 10 kana 20, mũkarĩha token, mũkarĩha arimũ. So right now nĩrĩo ndĩrarora ũhoro wa ũrĩa we can expand, because I believe in going where people are. Ti andũ maumage kũrĩa marauma moke, because Ũkona branches. Of course nĩ tũkũicokia. Last time we had like 4, na nĩ njũĩ Ngai angĩ no atũteithie tũkona branch igana mwaka ũyũ. Yes. Awesome. Ningĩ njũĩ atĩrĩrĩ, harĩa nĩ ndeka driving school rĩ, ũrĩa nĩ advice gũthiĩ thukuru ya gũthiĩ driving school anjĩrire atĩrĩrĩ, tiga gũthiĩ harĩa hena mũingĩ, tiga gũthiĩ harĩa hena andũ aingĩ, thiĩ harĩa hena andũ anini nĩgetha ũheo enough time. Koguo mũndũ ũkorwo akĩoera kanya gaka, koguo ũrauga atĩ not more than 10, nĩ ũkuona ka golden opportunity na time ya gũthoma wega. Na tondũ nĩ njũĩ wĩra waku rĩ, nĩ njũĩ ũrĩa ũnabundithia andũ aingĩ na nĩ njũĩ wĩra wao. Niĩ kũrĩa ndutaga wĩra nĩ ngoragwo JCM TV na nĩ njĩkaga kĩbindi na DJ Kevin the Minister. He is the best, and he should be your mom's favorite DJ, Yes. 'cause mixes cia DJ Kelvin, arĩa othe macithikagĩrĩria cia gospel nĩ moĩ that guy Nĩ kanda njega. is a gold Na and they are award winning. Yes. Nashukuru sana. Rĩu rĩ, ũguo nĩguo toguo ndakwĩra ũhoro wa andũ kĩrĩa. So I'm really trying to look for something we can do na andũ arĩa twĩna like mind now. I don't know what kind of a challenge we can start, but with time, never know. No, ũngĩkorwo wĩna When are we starting the intake? Intake inaendelea saa hii. At least aka time tu tumekuwa, nimekuwa na no, mimi si mtu wa kuongea uongo. Nimekuwa na successful, niko na bookings, niko na slots nne already ziko reserved. So I still have like six other slots to sell, and I'm calling out DJs wenye wako all over the country. Mũndũ twaheana namba akanyandĩkĩre DM-inĩ anjĩre, "Niĩ ndĩ DJ ngoragwo na nyuki na thĩna wakwa nĩ ũyũ, kana ndĩna macini, ndirĩ wĩra, nĩgetha ngorwo ngĩaria nao." On top of that, nĩ ndĩrenda gwĩka master class ya DJs othe. Now the 3000 that I've tumefundisha and wenye wametoka hizi shule zingine, tondũ rĩu na thukuru ici ingĩ nĩ extension tu ya kuma gwitũ. Ah, hizi shule zingine ni watu wamesomea kwetu wamefungua shule, no koguo gũtarĩ rĩu na control ta ũrĩa kanitha rĩu gwĩkoragwo atĩrĩ, kanitha nĩ ũmwe no branches ingĩ ciothe no branches no cia independent. So we are trying to look for something like that, tũgerie kũma harmonize ũguo tũkĩhamwe, we come up with something, tondũ rĩu ũrakora rĩrĩ, kĩrĩa ndĩrathomithia rĩ, mũndũ wĩna thukuru na nyuki tikĩo arathomithia, no ũcio ũrathomithia kũu na nyuki ndoĩ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũthomithio thaa ici. Rĩu mwana ũcio oka gũkũ rĩ, agoka rĩu no okire nyingĩ athomere nyingĩ gwakwa rĩngĩ, nyingĩ oke ndĩwamwĩtie bithi rĩngĩ. So we are really looking for something na ũrĩa tũkũ integrate wega na Ministry of Higher Education, nĩgetha rĩu rĩ, ona syllabus ĩno rĩu twĩnayo, and I believe tũkoragwo tũkĩheana the same thing. Kĩrĩa mwana eka kĩgeranio gũkũ Nairobi rĩ, mwana wĩna nyuki no nĩkĩo eka, mwana wĩ Gĩthumo nĩkĩo eka, nĩgetha twacemania gũkũ tũgacemania twĩna skills the same, nĩgetha ona mĩkawa-inĩ na hoteli-inĩ andũ matigage kũ book unqualified people ka nĩwanyita na maũndũ ta mau, tondũ nĩ ũkĩigua ai mũndũ ũcio nĩ atũgũithia, mũndũ ũcio ndoĩ, mũndũ ũcio kĩ. And pia no mbica njũru kwĩ DJ na kwĩ wĩra. So ndĩrenda kũ harmonize, na tondũ ndĩ wendo rĩ, moke onao matuĩke twana twitũ hanini, onokorwo nĩ session ya 2 to 1 month, ũkamonia maũndũ, ona tondũ nĩ njũĩ ona kũmwe ciana irathomera no gũthoma mathoma makaheo certificate ya ribarori, nĩwanyita, ya kwandĩkwo tu, no rĩu nĩ certificate ndĩrĩ na legitness yo yothe. Na then ona certificate tarĩ ho rĩ, mũndũ ũrĩa ũragũthomithia rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũgũtara kwĩre atĩrĩ, wauma nja rĩ, mũndũ ambagĩrĩria ha, ũhoyaga wĩra atĩa, wĩhumbaga atĩa? Nĩwanyita? Yes, waragia na andũ atĩa? PR, that is. Yes, nĩ ha wagĩrĩirwo nĩ gũkira, nĩ ha wagĩrĩirwo nĩ nũ wagĩrĩirwo nĩ kwĩra ũrĩa ũngĩ ũrĩhagia kĩ. Mũndũ angĩkũria ũrarĩhia mbia cigana, wagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra atĩa? Wagĩrĩirwo nĩ kũmũria wĩna cigana ĩ, kana wagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra kĩrĩa ũkũrĩhia? And ũgakora andũ aingĩ mabĩraga tũmaũndũ-inĩ tũu, na tũmaũndũ tũu nĩ tũtũhĩgĩrĩire mũno. So rĩu ona ciana ta korwo ciathomera thukuru ingĩ ta 1000 na kũu, ona mae gũka gwakwa moke tu tũtige na commotion ĩyo nyingĩ, ũkamahe master class ta ya mweri ũmwe, ũkamarĩhia othe ciana ta 5000 kana 20,000, magacoka makauma nja, tondũ no tũragĩcoka tũka offer na internship na attachment kũrĩ ciana ona iria citathomeire pako. Ũgoka angĩkorwo ũrenda internship ya radio nao, na tondũ twĩna network tũkũhota kũhũra thimũ harĩa ũgwĩtio kĩndũ, nawe ũkorwo wĩbangĩte kũruta, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa free. That's the message this year. Tũkwenda ũtũhe your final words na ũgĩtũhe contact ciaku na ũkĩmere harĩa mangĩenda gũgĩũka gwĩka registration na arĩa marenda gũthomera DJ rĩ. Nĩ wega mũno nĩ wahutia mũno ũhoro wa dress code. Nĩ tũkoretwo issue nene mũno na ma DJ, ũkaigua kwĩna corporate event, corporate events, corporate events cirabatara ma DJ, no andũ acio mona mbica ya DJ ũcio rĩ, nĩ mwega, nĩ akĩũĩ gũtukania, no hakinya nĩ mwĩkĩrĩre wake nĩ hagathũka. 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 Nĩ wega angĩkorwo nĩ ũkũbundithia ciana rĩrĩ nginya mwĩkĩrĩre. Ta rĩu niĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ nyendete reggae mũno, nĩ ndendete dreadlocks mũno, no ũndũ ũkorwo ngĩ with a Christian radio rĩ, andũ arĩa twathiĩ, andũ arĩa twathire nao interview rĩ, ona ĩrĩ show ya reggae, moka na dread nĩ maikirio nja, tondũ this is not the standard we want to set. So they had to look on the outer you and the inner you, how you speak and how you dress and how you look. Yes, and how you look. Now by that nĩ wega mũno gũkorwo atĩ nĩ ũkorwo ũkĩbundithia DJ. Rĩu final remarks Ũmerĩre kũrĩa magũgũkora na ũmahe namba yaku ya thimũ nĩgetha tũfunge kazi, nĩgetha mũndũ wothe ũgĩkorwo wĩna kĩũria akĩenda gũkũria kĩũria akũrie kĩũria. Okay, right now mũndũ no aingĩre thĩinĩ wa website, by the way, www.djchrisstylus.com, www.djchrisstylus.com kana .co.ke, zote zitakupeleka to one page. Hapo utapata platform zangu zote, Facebook, Twitter, YouTube and so on and so forth. Namba ya thimũ on a personal level, it's 0720 201 222, 0 7 0, 0 7 2 0 2 0 1 2 2 2. Mĩcokere mana gĩthũngũ nĩ wahĩngĩca. Ah, 0720 201 222. Na mũndũ ũrenda ũhoro wa thukuru still na no enda kũricha na thimũ nĩ 0724 573 862. Nĩ megũciona haha thĩ. Yeah. Yes, ngũkorwo ngĩmũkĩra namba icio. Ah, rĩu DJ Chris Stylus, thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũgeni gũkũ gwitũ. Ĩĩ, nĩ ngatho. Na tũgacokia ngatho mũno makĩria. Nĩ tũkoretwo tũgĩcarania na DJ Chris Stylus. At some point ndanageria gũkĩhoya ushauri tũrĩ andũ a gatene harĩa media-inĩ, na ngagĩcokeria Ngai ngatho atĩ mũthenya ũmũthĩ nĩ akĩoneka nĩgetha ituĩke ya gũtwarĩria. Ngwĩciria nĩ wathoma kĩndũ we mwĩroreri wa Mũrori TV na kũrĩa kwa Nyarari ya Mũrang'a, na tũkauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũkenagio nĩ twĩkaga, namba itũ ya thimũ ĩkoragwo ĩ hau screen-inĩ always. Nĩ hagũkorwo na namba ya DJ Chris Stylus na nĩ hagũkorwo na namba ya channel ĩyo ĩrorera, either nĩ kwa Nyarari ya Mũrang'a kana kwa Mũrori TV, namba nĩ ĩgũkorwo hau screen. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, no wende gũkorwo ũikarĩte haha ona ithuĩ tũkũrie kĩũria, tafadhali ĩtĩkĩra kũhũra namba ĩyo tũtuĩke a kwaranĩria, na nĩgetha Ngai wa muoyo atuĩke a gũtũrathima mũno makĩria. Nĩ ũndũ ũcio, nginya mũthenya ũngĩ, niĩ manyende mũno, njĩtagwo Mwangi wa Mũthoni aka Jefasi kuma kwa Mũrori TV. Mwena ũrĩa ũngĩ tuma na mũndũ ũgwĩtwo ta Nyarari ya Mũrang'a kuma kwa Nyarari ya Mũrang'a TV. Till next time, may God bless you.